Ruhonge rwa urathi wa riera niruritie arimi meharirie kugia na magetha mega kumana na mbura nene iria itanyitwo ya kimera kia mwere iria itanyitwo kuringa mwambiririo wa mweri wa 10. Mbura ino iria igukorwo iri nene makiria gukiringithanio na miaka mihituku igukorwo ikiura icigo itiganite guku bururi-ini nginya mweri wa Dithemba kuria na ku icigo-ini ingi iratanywo gukorwo ikihwererekera mweri wa mwambiririo mwaka turorete. Kindu kimwe kiria giatumira ria rigaruke ni horo wa gutema miti muno makiria tondu miti kuguru gutari miti gutingikorwo na mbura igaikare toiretu no hinde ira ikoira mbura nyingi igacoka ningi ikora wata kuona yathi miaka 3 gutari ningi na mbura tau haria turoimite no rarikana twari na ng'aragu ira rinene muno ihinda-ini o riu ruhonge ruru ni ruretie honge itiganite cia guthaitira mogwati ikoroire cemba rukiruta mukaana ate kwahota gukorwo na muiyuro undu mwe na mituthuko ya mirimu iria yumanaga na mai. Korona turirikane mai maria mathire damu teno twitaga masinga ni makinye handu makiyura biu kinya makianjia guitika koguo twina munyaka ati mbura ino ingikorwo i nyingi gutiri hitu gukorwo na uhoro wa thina wa thitima iria yumanaga na uhoro ucio iciarithagio ni uhoro ucio wa mai koguo twina muhoko munene ati mbura ino ni guthiongerera mai demu icio cia thitima na nigetha tuthie na mbere na kuona thitima uria kwagiriire watari uhoro wa guthimirwo thitima. Imwe cia kaunti iria itanyitwo kwamukira mbura nene mugaru na hau kabere ni kaunti ya Kirinyaga, kaunti ya Nyeri, kaunti ya Kiambu, Murang'a, Nyandarua, Meru, Tharaka Nithi o undu umwe na Embu. Oho ruhonge ruru ni ruretie muingi wa icigo icio gathike mibango mirumu ya ugethi wa mai o undu umwe na guthondeka mitaro miega ya gute mai ma giko. Oriri kimera kia heho kirorete guthira ataramu a riera ni maratanya ni gukorwo na mbura nene iria igukorwo ikiringa icigo itiganite cia bururi muno makiria icigo-ini cia ukabi. Ngiribotera Kameme TV ritwa riakwa ni Wangu wa Ndirangu.